Ngũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ko nĩ wa Ngũi. Aikari a Dandora gĩcagi-inĩ kumana na kũmomorerwo nyũmba ciao iria irĩ hakuhĩ na rũĩ rwa nyũmba ici. Aikari aya maugĩte ona thengia marĩhwo makiuga andũ arĩa mamomoreirwo hau kabere o nĩ marĩhĩtwo mbeca ciao, rĩu makĩũria thirikari ĩmathamĩrie kũndũ kũngĩ kuona matirĩ na ũhoti wa gũkombora nyũmba ingĩ. Reke tuone riboti ĩno. Ũngĩrora na maitho maku nĩ ũrona wega, ũngĩrutia kũrĩa mũico gũtiganaine nĩ ũrona okorwo nĩ harĩa haingĩrwo nginya hakuhĩ kũingĩrwo kwa mũndũ nyũmba. Nĩkĩ ĩrĩa nĩ kanitha? Kanitha, thibitarĩ, thukuru, icio nĩ indo cia society. Nĩkĩ ĩgũtũma ũhutie kĩndũ gĩa society? Tondũ kanitha ti wa mũndũ, thukuru ti wa mũndũ, na thibitarĩ ti wa mũndũ. Icio nĩ indo cia mũingĩ cia gũteithagia mũingĩ, na matirĩ handũ marerire kanitha ũcio.